Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ, nĩ rũcinĩ rũngĩ rwega Ngai atũhete na nĩgetha tũke gĩikaro-inĩ gĩkĩ, nĩgetha tũmũgoce na tũmũnenehie. Haleluya. Rwĩmbo rwitũ rwa gũtũtongoria, tũkũina rwĩmbo namba 2 iria njerũ na namba 2 iria njerũ. Praise and worship. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ na rĩarĩ njega rĩa mbere nĩ horo mũtheru aikaraga ahotithagie kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere ĩgĩtana njũkĩre na andũ akwa othe tũkahoe na tũgatheka ũkai tũthiĩ tũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya caitani na ũrĩa wagũtũtwaraga wega nĩ ũrĩa wagũtuonania na Ngai ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ a Ngai nĩ mũtharaba-inĩ wa Jesũ ndatwarire mũrigo wakwa wathĩnĩtie ngoro na mwĩrĩ na ngĩheo muoyo wa tene ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa nĩkenaga mũno nĩ ũngano wa kiugo gitũ gĩa gũtũtongoria gũkena-rĩ nĩ ateithũrani nĩ ũndũ nĩmagetagwo ariũ a Ngai. Praise and worship team. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Mũrĩ arathime. Happy New Sunday. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ atwĩkĩte wega. Angĩkorwo nĩ atũtuĩte matigari no tũmũgocire tu nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Matigire matũthika nĩguo tũũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnukĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio na Ngai matigire matũthika nĩguo tũũke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnukĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ nayo mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga nayo mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩyo mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai mbeũ ya Ngai ndĩũmaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga
maitho maingĩ ngoro ĩkirĩrie na no igerio no tata gwĩti nayo mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩho mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no nayo mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga nayo mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no shangwe na vigeregere kwa Yesu. Hallelujah. Nako kanua garia gakwirire ndũngĩteithĩka nako gagũkũhoya ũteithio arĩa magũthinĩkanirie nĩ thĩna nao makoria gũgwitũraga nayo mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga nayo mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no tuge mbeũ ya Ngai ndĩomaga mbeũ ya Ngai ndĩhohaga mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho mbeũ ya Ngai ĩtũragio no ĩkoguo arutwo maririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ tũkaheo arutwo maririe Mwathani ithuĩ twatigire andũ aitũ na indo citũ ĩkoguo nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũngĩ nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũngĩ athuri maroririe ithuĩ twatigire njoi na mũterereko ithuĩ athuri maroririe ithuĩ twatigire njoi na mũterereko nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga airĩtu maroririe ithuĩ twatigire tũtũrio thiku tũkaheo airĩtu maroririe ithuĩ twatigire tũtũrio thiku tũkaheo nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩtabuthaga nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thuthaga atumia maroririe ithuĩ twatigire njuko na gũcambania atumia maroririe ithuĩ twatigire njuko na gũcambania ithuĩ koguo nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ thuthaga nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga nĩ muoyo maita igana na tuongererwo thũmbĩ ĩrĩa ĩtabuthaga shangwe na vigeregere kwa Yesu. Tũrenda kuga Imanueli mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩmũgĩtĩra hinya. Haleluya. Imanueli mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩmũgĩtĩra. Shangwe na vigeregere kwa Yesu. Imanueli mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Imanueli mweki wa maya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Guoko gwaku kũndindĩkagĩra gũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. Guoko gwaku kũndindĩkagĩra gũciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. Ingĩgwa ũnjoyaga na wendo gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra hinya. Ngai thĩna wakwa nĩ ta kĩharĩwe gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgĩtĩra
ndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. twende ĩkaguo we Ngai. Haleluya. Guoko gwaku ko ndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. thĩna wakwa nĩ ta kĩarĩwe kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai guoko gwaku ko ndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. Imanueli nĩrĩo rĩtwa rĩaku kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai ikĩguothe njaga na wendo kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai guoko gwaku ko ndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. guoko gwaku ko ndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. Aya ũguo aya ũguo guoko gwaku ko ndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. thĩna wakwa nĩ ta kĩarĩwe kĩrĩma kĩngĩ kũgĩtĩra hinya Ngai guoko gwaku ko ndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. guoko gwaku ko ndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena yo ngiri nayo ngiri ikũmi. cangwa na vigeregere kwa Yesu tũrenda kuga thutha wa nduma nene nĩ kũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gũgakia gĩkeno. Haleluya. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Haleluya. Nĩ twakwenda Mwathani thutha wa nduma yothe kũgĩaga ũtheri akĩũkĩrĩro nĩ gĩa ũtukũ rũcinĩ gũgakia gĩkeno. Shangwa na vigeregere kwa Yesu. Yothigu watumire thabina kemae tondu nĩyo yakuĩte ũrĩa warĩ mũnene tuge sababu ni Bwana ametupatia nafasi nyingine. Maligererio maria thingu magĩkorwo me mega. Bwana asifiwe. Ngai wa arĩa me muoyo tondũ e muoyo nĩ egũtũthikĩrĩria ũmũthĩ. Ngai wa arĩa me muoyo thikĩrĩria we igũrũ
mizigo. Tupumzishe hii mizigo yote ambayo inatufanya tushindwe na kukuabudu Yehova. Tupumzishe, tupumzishe. Twaore Ngai witũ mĩrigo ĩno. Nĩrĩ tũtirohĩire mũno ĩgatũritũhĩra. Imekuwa mizito kwetu, inatuzuia kukuona Bwana. Tuohore, Jehova tuohore mĩrigo ĩno. Nĩ mĩritũ mũno. Ege nĩ ya mĩrimũ, ege nĩ ya andũ aitũ, ege mũthamaki nĩ ya irio, ege mũthamaki nĩ maũndũ twĩnamo maritũ Jehova. Ngoro citũ nacio igatuĩka nĩ ngurarie nĩ ũrĩa mũũru. Tupumzishe haya yote Mungu, twaomba. Tupumzishe, twakuomba. Tupumzishe Yawe. Baba, tupumzishe. Tuchukulie hii mizigo yote. Bila wewe hatuwezi Baba. Bila wewe Yawe hatuwezi. Toere mũthamaki. Tokuere heno. Tokuere mĩrigo ĩno. Tokuere. Baba, tokuere. Tokuere mĩrigo ĩno. Twakũnengera yothe. Twakũnengera mĩrigo ĩno yothe Ngai. Tokuere. We nowe ũĩ ũritũ wa mĩrigo ĩno. Tokuere. Tokuere wa nĩ twakũhoya. Ĩno ĩgiragia tũke harĩ we. Ĩno ĩgiragia tũgũkuhĩrĩrie. Ĩno ĩgiragia tũkwende. Tokuere. Nĩ tũritũhĩirwo ihinda inene. Nĩ tũritũhĩirwo. Nĩ tũritũhĩirwo Daddy. Tokuere mĩrigo ĩno. Ni mizito. Hatuwezi tembea. Tupumzishe, twakuomba. Tupumzishe, twakuomba. Tupumzishe. Tupumzishe. Tubebe haya na tondũ nĩũĩ marĩa matũthĩnagia. Tupumzishe. Twakupatia yote. Twakupatia yote. Tubebe. Tubebe Yawe. Kila mtu na mwingine. Mmoja na mwingine. Tokuere. Tokuere mĩrigo ĩno. Tubebe Yawe. Tubebe Daddy. Tuende wapi? Ni kwako tu. Na tokire kũrĩ we. Ũtũteithie. Ũtũkuere. Because you're good. Asante. Because you are assuring us you are going to carry them all for us. You're going to carry them all for us. Asante. Tũnyitĩte guoko Mwathani. Nĩ tũgũthiĩ nawe. Tũnyitĩte guoko. Nyita guoko Baba. Rũgendo-inĩ rũrũ. Tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia Baba. Nyita guoko. Nyita guoko Baba. Rũgendo-inĩ rũrũ.
tũtingĩhota Baba tũtarĩ nawe. Nĩkĩo Mwathani twaiga tũnyite guoko Ngai, tondũ tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Ngai wa igũrũ, Ngai wa tha, tũtingĩhota Mwathani Ngai. Nĩtwakũgoca tondũ we nĩwe tũĩ, nĩwe Ngai witũ. Ngai we mbina igũrũ nĩtũkũĩ, nĩtuonaga ciũmba ciaku Mwathani tũgacanga. Mwathani nĩ ũrĩa tuonaga Ngai, Mwathani ũrĩa tũmbĩte Ngai na ũkomba ciĩga ũkaga bũrũri tũkawona nĩ wa magegania Mwathani. Nĩkĩo twaiga Ngai, Mwathani Ngai witũ na ũtũnyitire guoko, tondũ gũtirĩ ũngĩ tũĩ nawe tũĩ Mwathani. Ngumona rũgoci-inĩ rwaku Mwathani Ngai, ũgĩthiĩ na mbere Mwathani Ngai ona gũtũtungata. Twĩ haha Mwathani kanitha Mwathani Ngai witũ, twĩgoina-inĩ gĩkĩ Mwathani Ngai, nĩtũraiga Ngai Mwathani nĩtwakwambararia, nĩtũraiga Ngai Mwathani nĩtwakũgoca, nĩtũraiga Ngai Mwathani Ngai witũ nĩtwagũkumia, Ngai witũ nĩtwakwĩinamĩrĩra. Twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe na gũtikagĩa Mwathani Ngai. Tũraiga we mũtheru, we mũtheru, tũraiga ta athuri arĩa 24, tũraiga we mũtheru, we mũtheru, we mũtheru, gũtirĩ kĩndũ ũngĩ mũtheru. Na ũrĩa twaiga Ngai nĩ kwĩnyihia mbere yaku, ona ithuĩ Mwathani Ngai witũ tũtiagĩrĩire. Ngai witũ tũtiagĩrĩire gũkorwo mbere yaku Mwathani, no nĩ tha ciaku Mwathani iria werũhagia o kĩroko Ngai. Ngai Mwathani Ngai witũ, Ngai-rĩ, nĩtwoka twĩnyihĩtie tũkiuga tũrĩehia Mwathani, nĩtũthiĩte kũndũ Mwathani tũtagĩrĩire. Mwathani nĩtugĩte maũndũ matangĩgũgocithia Mwathani. Ngai witũ nĩtwĩkĩte maũndũ maingĩ marĩa matangĩgũgocithia. Nĩtwaiga Mwathani, have mercy on us, Lord. Have mercy. Open your mouth and say, Lord, have mercy. Have mercy on us, oh God, as members of this congregation. Father, we confess our sin. Oh God, your word in Chronicles 7:14, you are saying, if your people humble themselves and come, oh Father God, and confess their sins, you will hear from heaven. Father, hear, oh God, and you will hear us, oh God. Hear us, oh Father, individually. Hear us, oh Father, as a corporate of this church, oh God. Tohonia Mwathani toiguĩre tha Ngai. Toiguĩre tha Mwathani Ngai witũ. Nĩtwarũgama Mwathani Ngai ithenya rĩa family citũ. Nĩtwahera mehia ma family citũ Mwathani. Nĩtwahera mehia Mwathani ma athuri aitũ. Nĩtwahera mehia ma atumia aitũ. Nĩtwahera mehia ma ciana citũ Ngai. Oi toiguĩre tha Ngai Mwathani. Oi Ngai Mwathani, nĩ kũrĩ Mwathani family itaraiguana Mwathani. Nĩ kũrĩ family Mwathani Ngai itangĩaranĩria Ngai. Oi Ngai twohere Ngai. Twohere tondũ Mwathani Ngai ona kũrĩ family itoĩ kanitha nĩkĩ. Ngai ona acio Mwathani Ngai Mwathani-rĩ, we no wangĩmaruta kũrĩa marĩ. Twohere Ngai Mwathani. Nĩtwagũthaitha Ngai Mwathani, hutia ciana citũ. Hutia Mwathani Ngai witũ athuri aitũ. Mwathani mokĩria Mwathani Ngai witũ. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani na gũkũgoca. Nĩtũraiga we mũtheru na we mũtheru. We nĩ Ngai nĩwohanagĩra. Mwathani twarũgama ithenya ona rĩa bũrũri witũ. Twohera mehia maitũ Mwathani Ngai witũ. Nĩtũrona Mwathani Ngai witũ ona ũrĩa kwĩna ng'aragu. Ona ũrĩa kwĩna riũa Mwathani. Ngai witũ, Ngai ndungata ciaku cia tene-rĩ, nĩcioigaga Mwathani gĩkahoya Mwathani Ngai na gũkoira. Ona ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũraiga Mwathani Ngai witũ. We no twe tũrũthĩrĩirie. Uga kiugo kĩmwe uge Ngai nowe tũrũthĩrĩirie. Nawe tũrũthĩrĩirie ũhoro wa mbura thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Nawe tũrũthĩrĩirie gũtũninĩra ng'aragu Mwathani Ngai witũ. Mwathani Ngai we nĩuragia mbura. Ngai Mwathani Ngai witũ. Oi Ngai nĩtũĩ na wairirio na hĩndĩ ya Elija. Nĩtũĩ Mwathani nĩuragia Ngai Mwathani. Oi ona ithuĩ nĩtũkuga nĩũgũtũurĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai Mwathani ũgĩturĩria mbura. Nĩ wega Mwathani Ngai ũgĩtwĩka maũndũ mega. Nĩtwahera Mwathani mawĩko marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte. Ona twahera mehia ma atongoria bũrũri ũyũ Mwathani. Ona arĩa Mwathani Ngai witũ maneka arĩa mekuo na arĩa matarĩ kuo Ngai. Mwathani twohere Ngai.
tuohere Ngai mwathani Ngai witũ na kanitha witũ Ngai no tũrarũgama ithenya rĩa kanitha tondũ mwathani Ngai witũ nĩwe warehire kanitha na mwathani Ngai witũ no kiuga mwathani Ngai witũ rĩhunjagia kiugo gĩaku mwathani nĩ tũrahera kũrĩa tũtahunjĩtie nĩ tũrathera kũrĩa mwathani tũtarutanĩtwo kiugo gĩaku Ngai twahera mwathani Ngai witũ tũtherie no tũtue kanitha ĩtĩkĩrĩte mwathani nguma na rũgoci-inĩ rwaku mwathani nĩ wega Ngai mawĩko maku we Ngai magegania njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ Thank you, Jesus. Twekaga magegania mwathani Ngai witũ nĩkĩo tũkĩte na mĩrĩ ĩno itũ mwathani twamĩrehe ta igongona thĩinĩ wa igongona rĩrĩ mwathani ituĩke mwathani a sign of our thanksgiving o Lord nĩ tũracokia ngatho tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ tũkuanĩte mwathani Ngai witũ nĩ tuonete ũgĩtwĩkĩra maũndũ mega mwathani Ngai witũ nĩ tuonete ona ũgĩkĩra kanitha witũ maũndũ mega nĩkĩo twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ nĩkĩo twathani Ngai tũkwenda kũhianana nawe Ngai mwathani nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte maũndũ maingĩ thengio mwathani nĩ ũndũ wa ciana nĩ tũrarĩ na ciana mwathani Ngai witũ iria irekĩte form 4 na iria irekĩte study 8 Oi Ngai mwathani nĩ ũramahotanĩire Ngai ona rũciũ kũrĩ standard 8 nĩ maracothie secondary mwathani twamakomiti mbere yaku mwathani Ngai ũkorwo nao mwathani thengio tondũ nĩ ũmoneire thukuru thengio tondũ mwathani Ngai ona aciari ao nĩ monete school fees mwathani thengio Ngai mwathani tondũ nĩ gũthiĩ na mbere na kũ-provide nĩ twagũcokeria ngatho na tũiga nĩ wagĩrĩire thiĩ na mbere na kũgoca ũrĩa ũndũ ũmwe Ngai agwĩkĩire uga nĩ wega Ngai nĩ ũndũ ũrĩa agwĩkĩire nĩ nyũmba yaku na agagwĩkĩra ona agagwĩkĩra family yaku yothe just say a word thank you Lord nĩ wega Ngai nĩ ũrĩa twĩkĩte nĩ wega Ngai ona nĩ gũtũhonia tũrarĩ arwaru Ngai mwathani Ngai witũ ona gũtũrehe na gũtũhe mĩaka ĩno tũhete Ngai ona Ngai ririkana mĩaka ĩrĩa Ngai akũhete Ngai mothokia ngatho na kũiga mwathani nĩ wega nĩ kũnginyia hau thank you Lord tondũ no ũtũkinyĩtie hau nĩ thengio Ngai rĩtwa rĩaku rĩkumio na rĩgocwo rĩtwa rĩaku rĩkumio na mũgocwo mwathani o ũmwe witũ haha nĩ okire mwathani na mabataro Ngai mwathani Ngai witũ o ũmwe mwathani Ngai witũ nĩ arakwĩra ũndũ mwathani meet us at our points of need Father meet us oh God twĩgoha mwathani Ngai witũ tondũ ũmwe mwathani Ngai mwĩrĩ
itũ ndĩkoretwo ĩ mĩega twĩ hamu twĩna mathĩna matigarĩte twĩna haha Mwathani Ngai ona ciana citũ Mwathani mena mabataro athuri aitũ mena mabataro na atumia oi Ngai ndĩkĩo twoka kuga Mwathani Ngai witũ meet us at our point of need. Oh Lord King of glory, Father, thank you because of your church. Nĩtwarehe kanitha witũ mbere yaku Mwathani wa Presbyterian Ngai Mwathani kuma ũrĩa moderator inya Mwathani arĩa matongoragia deacons othe nĩtwamarehe mbere yaku Mwathani. Reke kanitha yaku Mwathani ĩrũgame na kiugo gĩaku, reke Mwathani ĩhunjie kiugo gĩaku, tũretia Mwathani Ngai maroho maingĩ mahonoke. Ngai Mwathani twe hinya Mwathani nĩtũrora twĩrire atĩ mwaka ũyũ nĩ wa revival. Mwathani twetia revival thĩinĩ wa kanitha witũ Ngai, twetia revival thĩinĩ wa kanitha witũ, tũhotithia Mwathani kũhunjia injiri yaku, tũhotithia Mwathani gũkinyĩra arĩa Mwathani Ngai matarehota Mwathani Ngai na kiugo gĩaku Ngai, nĩguo Ngai kumana rũgacini rwaku Mwathani tũretia new souls oh God, tũretia Mwathani andũ mahonoke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, tũretia Mwathani Ngai andũ mahone Mwathani Mwathani tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo kĩratwĩra Mwathani twagwĩtĩkia Mwathani Ngai nĩgũtũhe hinya na nĩtũgũthiĩ na mbere Mwathani na gũkũgoca, nĩtwagĩkũgoca na tũigane wagĩrĩire. Thengio Ngai Mwathani ona tũkĩrũgama na bũrũri witũ Ngai, nĩtwahera mehia ma bũrũri witũ Mwathani, no nĩtũĩ Ngai ũrĩ ona hinya wa gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri witũ Ngai Mwathani. Nĩtũrarũgama Mwathani Ngai na atongoria President Mwathani William Ruto na mũnini wake Gachagua Ngai, ona cabinet yake Mwathani, gavana othe Mwathani Ngai, nĩtũraiga Ngai Mwathani oi Ngai Mwathani mena maũndũ maingĩ Mwathani, nĩtũraigua Mwathani Ngai atĩ economy ti njega, no we mbere yaku gũtirĩ economy ũkũhotaga, we nĩwe ũtũheaga Ngai Mwathani, nĩũkũmahe ũũgĩ Mwathani Ngai nĩũkũhingũra njĩra kũrĩa ngo mathiĩte akahitha ũtonga wa bũrũri ũyũ, nĩtũrawĩtia Mwathani Ngai witũ gũke Mwathani nĩguo economy Mwathani ĩkorwo ya kũ-improve Mwathani, nĩtũragĩcokia ngatho tũkaiga nĩwagĩrĩire Ngai, nĩtũrahũrana na maroho marĩa tũraigua mekuo Mwathani, maroho ma kũũragana Ngai Mwathani, maroho Mwathani Ngai witũ ma maũndũ Mwathani Ngai marĩa matagĩrĩire Mwathani Ngai tũroiga nĩtwaregana naguo, nina Mwathani Ngai witũ ciũragano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ itarĩ o ũguo Ngai.
to you all. We surrender to you all. Nowe twetereire Ngai. Kiugo gĩaku nĩ gĩatwĩra Mwathani, those who wait upon you, O God, you give them new strength. Nowe twetereire Mwathani ũtũhe hinya mwerũ. Nowe twetereire Mwathani ũtũhonie. Nowe twetereire Mwathani ũhingũre biacara citũ. Nowe twetereire Mwathani ũhonie arĩa arwaru. Mwathani tũkĩririkana ona dada yetu wa Karani Mwathani, thibitarĩ Mwathani, Ngai mũhutie, Ngai Mwathani, hoi mũhonie, Ngai Mwathani, we nowe hatĩkairie arathĩgerera Ngai Mwathani, Ngai mũhutie, Ngai igũrũ. Ona arĩa Mwathani toya arwaru Mwathani, nĩ twarũgama nao na twaiga, we nowe twetereire Mwathani. We nowe ugaga, by your stripes we are healed, O God. Father God, King of glory, kĩmakinyĩra Mwathani Ngai witũ no mahonia Ngai. Twacokia ngatho tondũ we nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũhonia, nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtũtongoria, tondũ tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ nawe. Na nĩkĩo Mwathani twarũgama twĩna wĩtĩkio mũnene atĩ Mwathani Ngai twetĩkia gũtirĩ kĩrema Mwathani ũtangĩeheria Ngai Mwathani. Na nĩkĩo Mwathani Ngai twoiga Ngai gĩkorwo na ithuĩ, o tũgĩthiaga na mbere na kũhoya na ihoya rĩrĩa Mwathani watũheire. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we ũtawĩkagwo kũu igũrũ tondũ ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ na ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Nĩ tũhũrĩre Ngai rũĩ. Hallelujah, hallelujah. God bless you. Tenang makona we mora tawa kwama wedowa kune monene oranye etenago nasioda Kogozwa wehidho wa
Ngai amũrathime mũno. Praise team. Athi na mbere na kũmũhũthĩra nĩ tondũ wa glory yake. Hallelujah. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũkĩgocerwo Mwathani. Francis Njoroge akĩgoca Mwathani. Francis Njoroge. Maũndũ macio ekaga hĩndĩ ĩyo ya tene mekĩke muoyo-inĩ ũyũ, marĩa wekaga tene ona ũmũthĩ no wĩke. Cioneki citũ Ngai thĩ tũhingie, tũkenere ũtugi waku twĩ muoyo-inĩ ũyũ, nĩamu Ngai ona rĩu ndũremetwo gwĩka, tũkenere ũtugi. Ona gĩikara no gĩgakinyanĩra, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre. Wakinyanĩrie kĩoneki kĩa Jusufu, ariũ a nyina makĩmũinamĩrĩra, kĩroto gĩake ũgĩgĩkinyanĩria, kĩroto gĩake ũgĩgĩkinyanĩria. Kĩoneki gĩakwa no gĩgũkinyanĩra, ona gĩikara no gĩgakinyanĩra, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre. Werire Habakuku andĩke kĩoneki, wegana namba nene nĩamu gĩtigathaka, ona gĩtikauka, tondũ we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro, tondũ we wĩ mũhingia wa irĩkanĩro. Kĩoneki gĩakwa no gĩgũkinyanĩra, ona gĩikara no gĩgakinyanĩra, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre. Mũndũ warĩtwa nĩ hinya ũkĩmũhe mwana, tondũ ndugago ndũnokaga kũhingia, tondũ ndugago ndũnokaga kũhingia. Kĩoneki gĩakwa no gĩgũkinyanĩra, ona gĩikara no gĩgakinyanĩra, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre. Enyuĩ mũkagia cioneki cia andũ, gĩkĩ gĩakwa mũtiota kũhutia, tondũ ũrĩa rĩ thĩiniĩ wakwa nĩ mũnene, tondũ ũrĩa rĩ thĩiniĩ wakwa nĩ arĩ hinya. Kĩoneki gĩakwa no gĩgũkinyanĩra, ona gĩikara no gĩgakinyanĩra, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre, na gũtirĩ mũndũ kagiria gĩkinyanĩre. rwĩmbo rwakwa mũngĩthiĩ YouTube mũgũ search Francis Njoroge mũkũruona rwĩna video mũni subscribe mũni comment na hena rũngĩ ndĩrenda kũ release rũretwo
muthenya wakwa no uri kinya ndiye ndirahũrĩrwo na ndayaririca Njoroge Ngai akũrathime. Yes, Ngai arathime kĩheo kĩu gĩaku. Mũhũrĩrai rũhĩ rwega. Na thiĩ na mbere na gũkũhũthĩra. Ciana nĩ kahinda kanyu. Watoto wenye wana present song. Twatembea kwenye mwangaza, twatembea kwenye mwangaza, Victoria. Yeah. Oh, twatembea kwenye mwangaza, marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. The Bible report presents a petition, case file number Genesis 27, verse 13 to 45. Petitioner, my fair share. Defendant, keeping the promise. The day we all waited for, the day we all longed for, the day justice will be served to all. Esau is crying out in pain. Jacob took away his gain. Mama, why did you deceive Papa? Esau is crying out in bitterness, and now Jacob is restless. Mama, why bring all this stress? Mama, last time I was not the best, but I did better than last. Yet, I did not get my prize, having been my best rice. Mama, why did you deceive Papa? Just because I failed in maths, I really passed in music and arts. To burst this battle, for the right time is now. Are we difficult for you to handle? Tell us, are we? Is this task unbearable that you sought to uphold truly? Please tell us. See, you have nothing to say. Since you never kept your promise, this is my verdict as promise. You have to give my fair share. Don't scare me, please care for me. As for Rebecca, she has to stay in jail. This is without bail. Case closed. Siana, tiga kuma. Asu ake majoin, tiga ikuma.
acio angĩ majoin mahoerwo hamwe mathiĩ. Ciana icio ingĩ ciothe ciũke cihoerwo. Na mahiũhe ona arĩa mekũrĩa igũrũ nĩ moke. Hena gũtũinĩra kaithia arĩa mokĩte. Hena kaũndũ ũkenda kuga. Mmoja tu, nataka mmoja. Mmoja tu. Si ukuje hapa. Haya. Stand there. Baby Jesus, baby Jesus, I love you, I love you. You are my savior, you are my savior. Every day, every day. Mtoto Yesu, mtoto Yesu, nakupenda, nakupenda. Wewe ni Mwokozi, wewe ni Mwokozi wa kila siku, wa kila siku. Thank you. Sasa apigiwe makofi. Sasa nataka watu wote turugame ithuothe niguo tumbure uria twitikitie. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai thĩ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ. Mũirĩtu wetagwo Mariamu. Akĩambwo, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ. Nĩ akoima kũu, oke gũkũ acirithia arĩa memuona arĩa makuĩte, na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathorĩko, gũkuhĩrwo kwa Meri. Ũmwe wĩtaga thĩ. Ngai tũhoere ciana ici tũrũgamĩte oro ũguo. Nĩ wega Mwathani, nĩ tũragũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo gĩa ciana Mwathani. Kwĩna angĩ aingĩ ona angĩ mena kũu nja Mwathani, twamahoera wega waku na ũtugi waku, kũmarĩithia, kũmatungatĩra, na rĩu mũthamaki wa muoyo na magĩcoka gũthiĩ gũthoma. Wĩtĩkĩre Jesũ wa muoyo ũhoro ũrĩa megũthoma ũikare thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao, na nĩguo na rĩrĩa magatuĩka andũ agima Mwathani ũhoro ũcio ũrurumũkage thĩinĩ wao, wa gũtũma Mwathani matũre nyũmba-inĩ yaku, twakĩmaneana moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ ũrĩithio wao. Ona magĩthiĩ gũthoma maũndũ marĩa mangĩmateithia matukũ mao ma thutha Mwathani, twamahoera waku na riri waku Ngai. Nĩ tũrĩ na aingĩ Mwathani, ona angĩ marĩ macukuru-inĩ, ona angĩ marĩ ma-secondary, na angĩ marĩ ma-college. Othe nĩ twamaneana moko-inĩ maku, na hamwe na ũguo na twĩna yuthi Mwathani, ona yo mĩririkane Ngai. Ũkĩririkana ona ũririkane arĩa aitũ marĩa yuthi Baba, twamaneana moko-inĩ maku, ona ũmarathime na ũmekĩre maũndũ mega. Na twahoguo tũtĩkĩtie nĩ watũigua, na no thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani na Mwonekia witũ twahona twetĩkia. Amen. Watoto twende kwa class. Bereans nĩ kahinda kanyu ga kũgoca Mwathani. Berea. Fedha na dhahabu tũtirĩ, tũkũhe ũrĩe na ũnyue, no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, oya kĩbarĩ wĩtware. Fedha na dhahabu tũtirĩ, tũkũhe ũrĩe na ũnyue, no thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, oya kĩbarĩ wĩtware. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia mũrũthi wa Juda. Rĩĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda. Gũtirĩ ũremaga
mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia, mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake Jehova nĩ nyũmba ya ihiga, atheru moragĩra ho makahĩtwo gwati-inĩ, rĩtwa rĩake Jehova nĩ nyũmba ya ihiga, atheru moragĩra ho makahĩtwo gwati-inĩ, gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia, mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda, gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia, mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda, atanambata kũrĩ ithe, Jesũ akĩra arutwo ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene, atanambata kũrĩ ithe, Jesũ akĩra arutwo ake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene, gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia, mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda, gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia, mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene, mũrũthi wa Juda. Nĩ mahũrĩre rũhĩ rwega. Kahinda gaka ngũhe kwaya itũ na nayo ĩgoce Mwathani.
tũmũhũrĩre irũhĩ rwega. Ihinda rĩrĩ nĩ hakinya ihinda rĩa kũnyitwo ũgeni nĩ Elder Miriam. Mwathani agocwo. Nĩngũmũnyita ũgeni service ĩno ya ũmũthĩ kũrĩa tũkaga nyũmba ya baba tũkarathimwo hamwe. No nĩngwenda kũũria angĩkorwo wĩ mũgeni gatagatĩ kaitũ ũrũgame harĩa ũrĩ. Kama wewe ni mgeni, ni mara yako ya kwanza kushiriki na sisi, tafadhali simama. O harĩa ũrĩ nĩngũkũũria ũrũgame. Twĩna ageni. Bwana asifiwe. Marĩtwa nĩ Evans Irũngũ. Niĩ ndungataga Githurai Kimbo Parish. Na ngũkorwo ndĩ itũra rĩrĩ for some time, so I'll be with you in maybe the next 2 Sundays. Mungu awabariki. Ũtwĩre ũrĩtwa acio marũgama ũgũtwĩra rĩtwa na kũrĩa umĩte. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Rehana Andika, natoka Mias West, niko na mamangu ako hapa naitwa Mama Lydia. Mama Lydia, beba mkono juu nikuone. Amen, amen. Mwathani agocwo. Rĩtwa njĩtagwo Mĩrũ wa Njikũ. Gũcerete kwa mwanake wakwa na thomaga kanitha na haha ti hanene mũno no gũkũ gwitũ na haha Kaguĩ. Kanitha witũ wĩtagwo Naomi wa Rigo wĩ Kamucege Presbytery. Ndakĩigua tondũ ndigũthiĩ gwitũ reke njũke ngoce tondũ nyũmba ya Ngai no ĩmwe na ĩtũnyitaine. Mwathani agocwo. Karibuni sana. Ucio wauga nĩ arĩthomaga na ithuĩ. Nĩ wega ũkĩwone elders after vestry kana thutha wa vestry nĩguo tũmenye harĩa na ũrĩa tũgũtungata hamwe. Na acio megũcoka kũrĩa mathomaga nĩtũgũmũtũma na ngeithi cia Mwathani mũgĩcoka ciikaro cianyu. Nĩtũkwenda kuga twĩna mũgeni, ndakĩrĩ mũgeni, mũtumia wa Reverend Gitonga. Karibu sana. Nĩ ũndũ wa gũka gũthoma na ithuĩ. Nĩtũkwenda kuga ona twĩna mũgeni Mũirũrĩ Chege. Karibu sana. Ũkogeithia andũ. Nĩ mwarimũ witũ wa kwaya na arĩ na ithuĩ. Bwana asifiwe. Njĩtagwo James Chege. Na nĩ njĩtagwo Mũirũrĩ rĩrĩa ndainũka gwitũ na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma rĩtwa rĩu rĩkorwo rĩ gũkũ. Happy to be back. Kũrĩa tũrutaga wĩra nĩtwandĩkagĩrwo irũa rĩa kwĩrwo it has been decided. Rĩu it has been decided that I reroute back to Mũkũyũ. Na I humbly respect that decision. Nĩmũcokeria ngatho na mũno arimũ arĩa makoretwo meho. It has been 5 years. Nĩmakoretwo marutĩte wĩra mwega which I'm going to start building on. Kũiga andũ aya me hamwe ũguo for 5 years ngamakorerera nĩ wĩra mũrute. Ũguo I will just build on what they were doing na Ngai nĩwe ũgũtũteithia. Sana. Asante sana. Nĩtwacokia ngatho kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa to have you back.
District ĩrĩa ĩ wĩra ũmũthĩ nĩ Mberea na nĩ mokire meharĩirio kuma rũcinĩ, tũkũhoya Ngai amarathime. Next Sunday district ĩrĩa ĩ wĩra nĩ Shalom, koguo Shalom mathi meharĩrie nĩo me wĩra. Nĩ tũkwenda kuga tũraugĩte JPRC nĩ Sunday yao, no nĩ maraiguithanĩirie nĩ megũkorwo na mũthenya ũngĩ ũrĩa marĩtũmenyithia. On behalf of the LCC na mũtungatĩri witũ nĩ tũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ inyuĩ othe nĩ ũndũ wa indo iria mũtũheaga kana mũrutaga nĩ kũrũgama na wĩra wa Ngai, ciĩ offering, thanksgiving, first fruit na gĩcunjĩ gĩa 10. Tũkwenda kuga nĩ ikinyaga, ona iria itũmagwo na pay bill na ingĩ igatũmwo account, ciothe nĩ itũkinyagĩra. Ngai amũrathime mũgĩthi na mbere kumurutira indo cianyu. Mahoya ma district mahana ũũ: Betheli megũcemania kwa Mama Collins ũmũthĩ thaa 10. Shalom district mahoya mao magakorwo kwa Mr. na Mrs. Maguu at Kimbo Shopping Center na nĩ mũthenya wa Wednesday thaa 11. Birishiba district nĩ megũcemania ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Mwangi na ererwo nĩ Hillcrest Road thaa 10. Tumaini district nĩ megũcemania kwa Mr. and Miss Douglas Muturi na ererwo nĩ neighbor wa Mama Kevin thaa 10. Bethisaida nĩ megũcemania ũmũthĩ thaa 9 kwa Mr. and Miss Karanja kana wa Nyambura kama Mama Twins. Koguo Bethisaida nĩ megũcemania ũmũthĩ thaa 9 kwa Mr. and Miss Karanja wa Nyambura Mama Twins. Eshedai nĩ magakorwo na fellowship mũthenya wa kana Thursday kwa Mweni kana Mama Jane thinacara cia hwainĩ. Bethlehem district nĩ megũkorwo na mahoya mao ũmũthĩ kwa Mr. and Miss Wainaina na marauga nĩ hau along Judea Road next to Four-Way Junction na nĩ thaa 10. Ebenezer district nĩ megũcemanio na ũmũthĩ kwa Elizabeth Mũriũki thaa 10. Bethany nĩ magakorwo na fellowship yao mũthenya wa kana Thursday thaa 11 na dakika 15 kwa Mr. James Omweli. Arimũ arĩa magakorwo wĩra Sunday no tũrorete mahana ũũ: 0 to 6 years first service Hannah Jerry Ann Nyambura. Second service Margaret Gatere Jerry wa Sami. 7 to 8 years first service Nelda Charles. Second service ni Faith Muthoni. 9 to 10 years first service ni Carlo. Second service ni Teacher God. 11 to 12 years first service ni Christine. Second service ni Teacher Gathogo. Na arimũ makamenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na fellowship ya arimũ othe a parish tarĩki 11 February mweri ũyũ tũrĩ, gũgakorwo kwĩ mũthenya wa Saturday kũrĩa Gĩtamaiyũ kwanjia thaa 3 nginya thaa 6. Arimũ othe a church school nĩ gũgakorwo na teachers fellowship tarĩki 11 February Saturday no tũrorete Gĩtamaiyũ kwanjia thaa 3 nginya thaa 6. Kuma PCMF nĩ marauga nĩ maharĩirie Valentine dinner ĩgakorwo kuo tarĩki 17 kwanjia thaa thinacara gũthi cia hwainĩ gũthi na mbere, na marauga thogora wa ũndũ ũcio nĩ 3,000 per couple. O couple ĩrute 3,000 na nĩ kũreyandĩkithanio harĩa notice board. Na nĩ ngũria Mr. Njũgũna Ngũgĩ nĩ gũtwĩra ũhoro makĩria igũrũ rĩa ũhoro ũcio. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ niĩ ndetwo Njũgũna wa Ngũgĩ no nĩ ndĩmũbatithie njĩtagwo John
na makiria mogo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ niĩ current PCMF chairman nĩrĩo irũngo rĩrĩa ndĩratungata na ndĩna wabici yakwa ndiũ kana megũkũ kana marĩ ũtungata-inĩ nja tondũ twĩna desk ĩ haha nja office of bearers arĩa magĩkorwo gũkũ ũcio nĩwe kuhĩrĩriai haha mbere nginya patron nĩndakũhoya ũgĩũke haha tondũ ũkoragwo na ngũbia nyingĩ tondũ ũndũ ũyũ twĩkĩte twĩ hamwe tũnyitanĩire na LCC ya gũkũ Mũkũyũ na magatwĩtĩkĩria ũyũ nĩwe patron witũ ũyũ nĩwe vice treasurer nake ũyũ nĩwe secretary Bwana Ndegwa rĩu niĩ wakwa nĩ mũhũthũ mũno mahinda-inĩ maya no gũkindĩra ũguo kwatangathirwo Sunday mweri 17 nĩ tũmũharĩrĩirie Valentine dinner ya couples na emphasize haha nĩ couples mũthuri na mũtumia nĩo couples na each couple kũringana na support ĩrĩa tũhetwo nĩ LCC marĩhi tũramarehire thĩ nginya 3,000 o couple ĩkarĩha 3,000 na twĩna activities nyingĩ cia mũthenya ũcio venue nĩ Rainbow Resort nĩ tũbukĩte venue second floor ballroom kũu nĩkuo activity igakorwo twĩna MC na MC ũcio nĩ mũndũ mwana ona gũkũ na nĩ mũ PCA onake na twĩna mũndũ ũrĩa ũgakorwo agĩtwarĩria mũthenya ũcio nĩ tũmũharĩrĩirie na no mũtungatĩri wa PCA etagwo Reverend Edward Karanja arĩa manamuona nĩ moĩ nĩ family counselor na tondũ he ciũria irorĩtio tũgĩceracera ũguo athuri-inĩ atĩ wahota gũkorwo ona mũrũguo nĩ atuĩkire mũthuri kana mũirĩtu waku nĩ atuĩkire mũtumia na kwahoteka nĩ agakorwo gĩikaro-inĩ kĩu ndĩrenda kũmwĩra mũtigetigĩre tondũ kĩrĩra kĩrĩa gĩkaheanwo nĩ Reverend ũyũ nĩ gĩcunge na nĩ kĩagĩrĩru kũrĩ rika rĩu kuoguo andũ athuri tũtigakorwo na guoya twĩtĩkĩre gũtwara atumia nja twĩ hamwe atumia thank you very much rĩu deadline ya marĩhi nĩ Sunday nĩguo deadline kuoguo within the week no ũrĩhe na no ũkinyĩre treasurer witũ na namba ĩno ngũmũthomera 0719 etagwo rĩtwa rĩrĩa rĩkuma hau nĩ Dan Kenyua Munyoroku 0719 554466 ũcio nĩwe treasurer witũ dress code nayo nĩ smart casual kana African kitenge nĩ mũranyita smart casual all African kitenge mũngĩhingũra app ĩno twa launchire Sunday ĩno ya PCA Mũkũyũ ĩno twaheirwo nĩ our IT team nĩ mũkuona mũthia announcement nĩ mũgũkora ndine gĩtangathwo hau na harĩ ũndũ ũngĩ ngũmwĩra ũratangathwo hau atĩ Sunday kwĩna Holy Communion koguo nĩ wega kwĩ orientate na app ĩyo na nĩgetha tũmenyage maũndũ marĩa twĩ namo registration no ĩrathiĩ na mbere harĩa nja twĩna andũ mekũregister maregistri andũ a Gĩthũngũ na ona Gĩkũyũ no tũgũthiĩ na mbere kũregister na ndĩmũmenyithie right now the number registered we are approaching 20 couples tũtikĩhũrĩre rũhĩ we are approaching 20 couples kuoguo Ngai wa muoyo amũteithie ngũhopu we are targeting to have 50 couples from Mũkũyũ present nĩguo tũnorwo tondũ ta Sunday nĩ twerirwo nĩ mũheshimiwa Madam Mrs. Mbogwa atĩ mĩciĩ nĩ gũthira ĩrathira tũramĩona ĩ mĩciĩ twĩna nja no thĩiniĩ ũmwe kona ĩrĩa na ũrĩa ũngĩ kona ĩrĩa rĩu tũrenda gũcokanĩrĩria andũ arĩkũ githĩ mũtigũtũteithia nĩ tũgĩkei ũguo na tũ subscribe tũrĩhe nĩgetha tũkanorwo tũcokie mĩciĩ
harĩa yarĩ kĩambĩrĩria tũcokie rũĩ mũkaro mwathani wa muoyo mũrathime mũgĩũka kwĩ-register. Thank you very much. Nĩ thengio. Kuma Ebenezer District nĩ tũkũmenyithio atĩ ithe wa Nehemia Njerũ Mũriũki nĩ ahurũkire tarĩki 31 na mathiko magakorwo rũciũ tarĩki 6 Monday kũrĩa Embu County Jakairi Village. Twakĩrwo tũthi na mbere kũririkana family ĩno na mahoya na kauma support na tũkerwo family ĩno nĩ thiĩte nĩ matravelĩte matirĩ kuo magathiĩ kũu gĩcagi. Nĩ tũkũmenyithio nake Rosemary Wambui kana Mama John kuma El Shaddai District onake nĩ orĩirwo nĩ baba wao na mathiko nĩ Saturday tarĩki 11 February kũrĩa Nyĩrĩ Kamakwa Village. Na tũkamenyithio nĩ gũgũkorwo na fellowship ũmũthĩ thaa 10 na district iria ciriganĩtie na El Shaddai nĩcio Bethel na Shalom makorio mathiĩ kũnyitanĩra na family ĩno. Nĩ tũramenyithio prayer and fasting program no ĩrathi na mbere yarĩ ya parish. District iria nyingĩ cia Mũkũyũ nĩ irũgamĩte mĩthenya yao tũtigĩtie Shalom ĩgakorwo na mũthenya wao arĩ tarĩki 11 na program ĩyo ĩgathira Sunday tarĩki 12 na koguo thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ nĩ kũharĩrĩirio rally. There will be a parish rally thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ kumia thaa 8 nginya thaa 11 na nĩ mwarikĩtwo inyuothe. Na EVC members makerwo matigwo thutha wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Sunday nĩ twaririe ũhoro wa allocation nĩ ũndũ wa kũgũra itĩ na nĩ twaheanire ũhoro wa allocation icio no kwenda kũririkanania nĩ tondũ no ũkorwo ndwarĩ kuo. Ũguo nĩguo district igwetha mbeca. Hena group A arĩa megwetha 800,000 na nĩo Bethlehem, Birishiba, El Shaddai na Riverside. Hena group B arĩa megwetha 600,000 Ebenezer, Betheli, Bethany, Tumaini, Berea, Bethsaida. Na kwĩna group C arĩa megwetha 450 nĩ Reri, Shalom na Zion na harambĩ ĩgakorwo tarĩki 14 mweri wa May kana wa gatano. No nĩ tũkwenda gũkiria ũndũ ũmwe kana gũclarify ũguo kũbangĩtwo ti kuga group A methe 800 koguo magayane. Aca nĩ all district. Group A Bethlehem yethe 800,000, Birishiba 800,000, El Shaddai 800,000, Riverside 800,000. Group B Ebenezer 600,000, Betheli 600,000, Bethany 600,000, Tumaini 600,000, Berea 600,000 na Bethsaida 600,000. Group C Reri yethe 450, Shalom yethe 450 na Zion 450 nĩguo cigane. Tũngĩthiĩ ũguo ũngĩ tũtingĩhota kũgũra itĩ. Na nĩ tũkũria nĩ gĩa project nĩ kĩu nĩkĩo kĩharĩrĩirio kũgũrwo na treasurer nĩ arĩ-updateaga kũringana na andũ ũrĩa mararuta. Nĩ kũra-encourage andũ ma-pledge. Nĩ anarauga he mũndũ watũmire wa Bethsaida nĩ aricivĩte contribution ya member wa Bethsaida 16,000 na koguo district treasurers kana arĩa marũgamĩrĩire district magathiaga kũmuona nĩguo mathabu mau matwarane. Nĩ kwa-launchirwo app ya gũtũteithia kũruta wĩra wega na gũtwarana na mahinda marĩa tũrĩ
na nĩ tũkũria angĩkorwo ndũrĩ ũrahota na hihi wĩna gathĩna timu ĩyo nĩ ĩrauga nĩ gũkorwo notice board-inĩ nĩguo magũteithĩrĩrie. Mũthenya wa Sunday mũtungatĩri nĩ agakorwo hamwe na ithuĩ Sunday tarĩki 12 na nĩ gũgakorwo na gĩathĩ service cierĩ na andũ arĩa mathĩkĩtie kĩrathi gĩa catechism nĩ makarutĩrwo wĩra gĩthomo gĩa Gĩkũyũ na no gũgakorwo na kĩbatithanio gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Koguo angĩkorwo wĩ full member na wĩna mwana ũrenda abatithio nĩ tũkũria wone elder waku nĩ ũndũ wa kũneana detail iria ciagĩrĩire. Ona no tũgakorwo na receive members arĩa marehete transfer. Koguo angĩkorwo nĩ ũrehete transfer nĩ gũkũria kana tũkũria ũgoka nĩ ũndũ wa receive officially. Kamande family nĩ marehete ngatho nĩ ũndũ wa kũrũgama nao hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na msiba na magacokia ngatho na 2,000. Koguo Kamande family from Ebenezer nĩ marauga nĩ thengiũ nĩ kũrũgama nao na mahoya na njĩra ingĩ mũramasupport-ire. Kwĩna marũa maumĩte kwĩ Honorable George Kouburi arauga kwĩna bursary application na ya mũrera nĩ tarĩki 7 kwanjia thaa 2 nginya thaa 6. Marũa maya nĩ megũkorwo notice board nĩguo ũngĩenda ũhoro wa makĩria nĩ ũkuona. Kwĩna guild commissioning ĩharĩirio kwĩna kwamũrwo gwa atumia kũharĩirio kuohwo itambaya na baji na marũa marauga nĩ tarĩki 26 February na arĩa mararutĩrwo wĩra makerwo kwĩna seminar nekerwo a must ũgoka tarĩki 25 February Saturday mũkĩroka kũrutĩrwo wĩra. Seminar ĩkanjia thaa 2:30 gũkũ Mũkũyũ. Arĩa baji makerwo makorwo na 2 passport size photographs. Those for badges to have 2 passport size photographs. Na koguo nĩ tũgũthoma marĩtwa mau arĩ ithoma rĩa mbere tũgũthima Mũkũyũ na nĩ ngũkũria ndagũthoma ũrũgame harĩa ũrĩ. Itambaya headscarf Jacqueline Mwende Kang'ori, Irene Mũnjirũ Ngũnjiri. Ndagũthoma nĩ ngũkũria ũrũgame. Tabitha Mũthoni Wahiũ, Elishiba Mũthoni Gĩcuru, Naomi Wanjikũ Kuria, Elizabeth Wairimũ Kĩgĩri. Kũrĩ mauma kuo gĩthomo gĩa Gĩthũngũ koguo angĩkorwo wĩ kuo gĩa Gĩkũyũ. Elizabeth Wairimũ Kĩgĩri, Gladys Mũthoni Mũgwerũ, Gladys Mũthoni Mũgwerũ, Hotesia Wangarĩ Kariũki, Hotesia Wangarĩ Kariũki, Mĩrĩ Wangarĩ Ng'ang'a, Mĩrĩ Wangarĩ Ng'ang'a, Beth Wangui Njũgũna, Beth Wangui Njũgũna, Benedetta Wanjikũ Kanyĩrĩ, Benedetta Wanjikũ Kanyĩrĩ. Okay, hau. Janet Wairimũ Gĩthĩnji, Janet Wairimũ Gĩthĩnji, Catherine Kagendo Karanja, Catherine Kagendo Karanja, Lucy Njoki Kĩmata, Lucy Njoki Kĩmata, Maureen Njeri Gĩthiora, Maureen Njeri Gĩthiora, Ruth Wanjikũ Mũciri, Ruth Wanjikũ Mũciri, Faith Mũthoni Njoroge,
Faith Muthoni Njoroge, Salome Kamendi Kimotho. Salome Kamendi Kimotho. Acio nĩo makarutĩrwo wĩra wa kuohwo itambaya. Asante. Ikarai thĩ. Twĩna ambaji onao nĩ ngũkũrio rũgame. Anne Wanjikũ Rugenyi. Anne Wanjikũ Rugenyi. Angĩkorwo wĩ kuo nĩ ngũkũrio rũgame. Jane Jerry Kanyotu. Jane Jerry Kanyotu. Josepha Waithĩra Kamau. Josepha Waithĩra Kamau. Pauline Wanja Mwangi. Pauline Wanja Mwangi. Ruth Jerry Njuguna. Ruth Jerry Njuguna. Mary Wanjĩra Njuguna. Mary Wanjĩra Njuguna. Jacinta Weru. Jacinta Weru. Grace Njoki Mwaura. Grace Njoki Mwaura. Eunice Wangui Mwangi. Eunice Wangui Mwangi. Lucy Nyaruru Duati. Lucy Nyaruru Duati. Jane Waithĩra Kamau. Jane Waithĩra Kamau. Lecho Wagothi Kamau. Lecho Wagothi Kamau. Rosemary Wangui Waweru. Rosemary Wangui Waweru. Elizabeth Wambui Kinyanjui. Elizabeth Wambui Kinyanjui. Jane Wanjirũ Karanja. Jane Wanjirũ Karanja. Nancy Wanjirũ Muirũrĩ. Nancy Wanjirũ Muirũrĩ. Sabina Nyambura Dhamara. Sabina Nyambura Dhamara. Mother Duta D'Souza. Mother Duta D'Souza. Jacqueline Mwihaki Mutiga. Jacqueline Mwihaki Mutiga. Nancy Muthoni Njeru. Nancy Muthoni Njeru. Na rĩa mũico Nancy Maina. Nancy Maina kuma El Shaddai District. Thengio, ikarai thĩ. Acio nĩo makarutĩrwo wĩra mũthenya wa 26 na twathoma rĩa mbere. Mau nĩmo tuma namo. Ngai atũrathime tũgĩthi na mbere na service. Mũhũrĩra irũhĩ rwega. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe Ngai iheo cia iria tũmũreheire na tũgũtongorio nĩ Elder Kiuna, na agĩtuĩka ũguo Kĩariĩ nĩ kũgatha Ngai. Bwana asifiwe. Arĩa mwĩna taithi no mũke nĩgetha tũhoe. No ko gũtirĩ deacons no mũrehe ciondo. Na kĩondo kĩmwe gĩkorwo kwĩ mwena ũyũ nĩ kĩa bamĩrĩ iria cieherirwo nĩ andũ ao, kũngĩkorwo wĩna kĩndũ nĩ ũgũikia. Arĩa me kũrĩa igũrũ kwĩna ciondo ci kũu no mũhũthĩre. Ningĩ twĩna pay bill kana the new app no ũhũthĩre ciothe na nĩ gũkinya thĩinĩ wa akaunti ya kanitha.
Kanitha tũrũgame getha tũe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, tuoka mbere yaku rĩngĩ mũthamaki. Twĩna offerings citũ mũthamaki, kĩrĩa cia tithe, to nĩguo twathĩte. Tũkĩrĩ mbere yaku Jehova, tukimenya whom you are. Tuwe nĩwe ithe witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe mũtũũmbi. Na marĩa ugĩte Jehova nĩ ũhingagia. Twagũthaitha Jehova wĩtĩkĩre tithes kana thanksgiving iria ciĩna ndungata ciaku mũthamaki. Tuĩka ũcirathima gĩthiĩ kũruta wĩra waku thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai, ona nja ya nyũmba ĩno mũthamaki mwega. Nĩ wega nĩ kĩrĩa ũmarathimĩte nakĩo Jehova, nĩ wega ona nĩ kiugo gĩaku Ngai. Ta ũrĩa ugĩte nĩ tuĩ atĩ hamatu-inĩ nĩ ũhingagia. Your promises are yes and amen. Twagũthaitha ũhingũre ndirica cia igũrũ mũthamaki, na ũtuĩke wa kũmũũrĩria irathimo ciaku thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, thĩinĩ wa bamĩrĩ ciao, thĩinĩ wa biacara ciao, ona thĩinĩ wa kanitha wa mũthamaki mwega. Twakũnenehia, twagũtĩĩa, twamenya nĩwe ithe witũ, we nĩwe Ngai witũ, gĩturĩrie mbura ya kĩrathimo. Nĩ wega-inĩ waku na mũrungu Jesu Kristo ahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. Mr. Kiarie. Haya, tuĩka tũrĩ kwambĩrĩria mwena ũyũ, tũke tũrĩkĩrĩrie na kwaya. Twambĩrĩrie mwena ũyũ, please. Kana mũtikwĩharĩirie? Yes. Aya nĩ ngũgoca Mwathani. Ndayo ndĩmũgathe no ũndũ ũmwe. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga kũrĩ arĩa makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga kũrĩ arĩa makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndarĩ mũrwaru ũgĩũka ũkĩhonia, thengio Ngai ũrotũgĩra. Mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga kũrĩ arĩa makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana, thengio Ngai ũrotũgĩra. Magitĩre no mamenyagĩrĩre, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga kũrĩ arĩa makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndirĩ na ũhoti wa gũgũthukĩra, thengio Ngai ũrotũgĩra. No ngũinĩire rwĩmbo rwa ũgoci, thengio Ngai ũrotũgĩra. Ngumo na ũgoci irogũcokera, thengio Ngai ũrotũgĩra. Tũine nĩ nyonete ũrĩa Ngai wĩkaga kũrĩ arĩa makwĩhokete. Nĩ ngũraha magegania na tha ciaku, thengio Ngai ũrotũgĩra. Thengio Ngai ũrotũgĩra.
thengio Ngai ũrotũgĩra nĩ ngũraha magegania na tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra thengio Ngai ũrotũgĩra. Ndikoni ũmwe nĩ anyite ciondo icio ci hau igũrũ getha tũhoe na kanitha tũkĩre getha tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twoka rĩngĩ mbere yaku Ngai na offerings citũ mũthamaki tondũ nĩtwĩte tũtigoka nyũmba yaku moko matheri twakwambaria twagũtĩa twamenya nĩwe hinya witũ mũthamaki. Nĩ wega nĩ kwĩrutĩra gwaku Ngai kuona atĩ nĩwe neanire Jehova nĩgetha tũgatuĩka gũtũũra muoyo na ũhoro wa kũruta mũrũguo mwathani witũ Jesũ Kristo akĩruta igongona itheru nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Ngai. Ici nĩ imwe cia iria Jehova ũtũrathimĩte nacio mũthamaki. Twecineana moko-inĩ maku Ngai tuĩke wa ciĩtĩkĩra gũcirathima ona makĩria baba matu-inĩ gĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai cikorwo ciumanĩte na kũrũwe. Tũrathimĩre mĩciĩ, tũrathimĩre mawĩra marĩa tũraruta, tũrathimĩre kanitha, tũrathimĩre itũra mwathani ona tũrathimĩre bũrũri. Nĩ wega-inĩ waku na Mũguo Jesũ Kristo ahoya ona ningĩ twetĩkia. Amen. Asante. Kahinda gaka tũgũkira ki tũigue tũgĩthomerwo mathoma maitũ merĩ. Rĩa mbere rĩ kuma kĩambĩrĩria 26 kuma kamũhari ga 12 na rĩa kerĩ rĩ kuma John 4 kuma kamũhari ga 27. Asifiwe. Turathoma ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria 26 Genesis 26 verse 12 to 25. Kĩambĩrĩria 26 kwambĩrĩria 12. Gĩkorwo nĩ tuonete no tũthiĩ hamwe. Nake Isaka akĩhanda irio bũrũri-inĩ ũcio, nakĩo kĩmera oro kĩu akĩgetha maita 100 ma iria ahandire. Nake Jehova akĩmũrathima, nake mũndũ ũcio agĩgĩtũgĩra agĩthiĩ o agĩkĩragĩrĩria gũtũgĩra o nginya agĩtuĩka mũndũ wa bata mũno. Nake akĩgĩa na indo cia thakame, mbũri na ng'ombe, na akĩgĩa na mũciĩ mũnene. Nao Afilisti makĩmũiguĩra ũiru. Na rĩrĩ, Afilisti magĩkorwo mathikĩte ithima ciothe iria ndungata cia ithe cienjete matukũ-inĩ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo, magaciyũria tĩri. Nake Abimeleki akĩra Isaka atĩrĩ, ũkĩra ũthame ũtũthengere, tondũ nĩ ũgĩte na hinya mũno gũtũkĩra. Nake Isaka agĩthama kũu, agĩthiĩ akĩamba hema ciake gĩtuamba kĩa Gerari, agĩtũũra kuo. Nake Isaka agĩcoka agĩthikũria ithima icio cia maĩ, o icio cienjetwo matukũ-inĩ marĩa Ibrahimu ũcio ithe arĩ muoyo. Nĩgũkorwo Ibrahimu arĩkia gũkua, Afilisti nĩ macithikire. Nacio ithima icio agĩcitua o marĩtwa marĩa ithe acituĩte. Nacio ndungata cia Isaka ikĩenja irima gĩtuamba-inĩ, igĩkĩona gĩthima kĩa maĩ megũtherũka. Nao arĩithi a kũu Gerari makĩgĩa ngarari na arĩithi a Isaka, makiuga atĩrĩ, maĩ maya nĩ maitũ. Nake agĩtua gĩthima kĩu Eseku, nĩ ũndũ nĩ mogitanire nake. Ningĩ makĩenja gĩthima kĩngĩ, kĩu onakĩo magĩgĩkararaniria, nake agĩgĩtua Sitina. Agĩgĩthama kũu, agĩthiĩ akĩenjiria gĩthima kĩngĩ, o kĩu matigana gũkararaniria. Nake agĩgĩtua Rehobothu, agĩkiuga atĩrĩ, nĩ tondũ rĩu Jehova nĩ atuoneire
mwarie wikaro mwarie na nĩ tũkũhambĩra bũrũri ũyũ. Ningĩ akĩambata akiuma kũu agĩthiĩ Birishiba, nake Jehova akĩmuumĩrĩra o ũtukũ oro ũcio akiuga atĩrĩ, niĩ-rĩ nĩ niĩ Ngai wa thoguo Ibrahimu, ndũkanetigĩre, amu nĩngũikara o hamwe nawe na nduĩke wa gũkũrathima na ngũthegerie mbeũ nĩ ũndũ wa Ibrahimu ndungata yakwa. Nake agĩgĩaka kĩgongona handũ hau, agĩthathaiya Jehova, akĩmũgwetaga rĩĩtwa, akĩamba hema yake kuo, na nĩkuo ndungata cia Isaka ciacokire kwenja gĩthima. Mwathani arathime ithimo rĩake. Njĩtagwo Rogers Mwaniki. God bless you. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma Johana 4 kuma mũhari wa 27 kinya 30. John 4 from verse 27 to 30. No tũthome. Wakinya hau arutwo ake magĩũka, makĩgega makora akĩaria na mũndũ wanja, no gũtirĩ woririe ũkwendaga kĩ, kana akĩũria mũkwaranagĩria nake nĩkĩ. Nake mũtumia agĩgĩtiga ndigithũ yake, agĩthiĩ agĩtonya itũũra, akĩĩra andũ, ũkai mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ makwa mothe o marĩa ndaneka. Nĩangĩgĩtuĩka nĩwe Kristo hihi? 30 na nĩyo ya mũico. Nao makiumagara makĩgwata gũthiĩ kũrĩ we. Niĩ ndamũthomera njĩtagwo Esther Nduta. Kristo nĩ mũrata wakwa wa hakuhĩ. Rwĩmbo rwa gũthagathaga ngoro citũ, tũkũina rwĩmbo namba 66 iria njerũ na iria ngũrũ 55. Kana hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie, twathiũrũrũkĩrio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria rĩrĩa ihuho ingĩtũthukathuka, nĩgĩgatũgitĩra na gĩtuonie njĩra, mĩthitho ya roho kwĩ mũndũ ũngĩmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri, nĩkĩo gĩa gũtara andũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha ũtwarĩrie wĩkĩre ngoro citũ hinya, ũtũkanie Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Thengio mũthamaki mwega, niĩ ngũtigwo nũngĩ ndahoya ũndathime na ũndeithie kwaria kiugo gĩaku ta ũrĩa ũnjathĩte. Ndara mĩromo yakwa na ikara rĩa mwaki wa Roho Mũtheru, na nĩgetha kĩndũ gĩothe kĩngĩkorwo thĩinĩ wakwa gĩtangĩgũkenia, ũgĩthengie nĩ ndagũthaitha. Nĩ wega nĩ tondũ wayo ũrehire thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai.
we waraga metha ũyarĩ imeho Jehova, na aya nĩo ũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, na rĩu ndamaneana moko-inĩ maku gatũrũme ka ũthingu, ngĩnyita rĩciria rĩothe mũgwate thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩrĩgwathĩkĩra roho waku mũtheru, na nĩgetha tũigue na twathĩkĩre kiugo gĩaku Ngai. Twagũtĩa na twakwambararia we ũtũraga muoyo, na rĩu twaikara thĩ tũkire kimwathani, nĩgetha waranirie na ngoro citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ndĩrahopu tũtirĩ anogu. Mwathani agocwo. Nĩtũnogire. Mũmenye mathaa nĩ ma Mwathani, nawe wĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Na wĩ mũramati wa mathaa ma Mwathani. Ũngĩthengia koguo ti hinya witũ ũtũmĩte tũikare hau tũrĩ, nĩ hinya wa Jehova. Mwathani arogocwo. Na rĩu tondũ mathaa nĩ make, tũgwĩtĩkĩra ũguo kũhana, tondũ kanitha witũ nĩ ũrakũra, rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo, na kanitha ũgĩkũra ti ũrĩa tũrahotaga. Ona thĩinĩ wa bamĩrĩ andũ magĩthiĩ makũrĩte. Mbere ĩyo rĩngĩ twarugaga gĩtheri tũgatukania na waru, karati, mboga. No ũrĩa bamĩrĩ ĩrakũra, kũruga nĩ kũraihagia mathaa. Mwathani arogocwo. Tondũ rĩu nĩ mũkũmenya nginya gũstimu mboga, na mũkamenya kwamba gũthondeka pudding, nĩgetha yambe ĩrĩo. Mwathani arogocwo. Na koguo tũgwĩtĩkĩra, tondũ ithuĩ na mathaa tũrĩa Ngai, na mathaa maya nĩ ma Mwathani. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩega, nĩ honokete, njĩtagwo Ruthu wa Gĩtonga. Jesu nĩ anjĩkĩte wega, niĩ na bamĩrĩ yakwa, ngona wĩhokeku wake, na ngauga ta ũrĩa Daudi augire atĩ ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekete, nĩgetha ngene na ngũngũiye thĩinĩ waguo. Mwathani arogocwo. Na tũngĩcũthĩrĩria nja no tuone nĩ kwarire mũno na rũkũngũ nĩ rũingĩ, ona nĩ ngũiguĩte ta mũmero wakwa ũragĩa na thĩna, no tondũ mwene muoyo nĩ etĩkĩrire nduinde mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩna gĩtũmi gĩa gũkũngũiya na njanĩrĩre njuge ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Ngai athondekeire. Ndiramaka ngoma ũrĩa bangĩte, tondũ mwene muoyo nĩ etĩkĩrire niĩ ndũre. Mwathani arogocwo. Ngakenio nĩ ciugo ciĩ thĩinĩ wa mbuku ya Jeremia 29 kuma mweri wa 11. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga, nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩragwĩciria. Mwathani arogocwo. Meciria ma wega no ti ma ũru. Ngai arauga ũguo, ona rĩu kwarĩte ũguo. Ngai arauga ũguo, ona rĩrĩa kũu biacara-inĩ yaku ĩtaikarĩte ũrĩa yagĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ati arĩa twĩciria meciria mega, ona gũtũhe kĩrĩgĩrĩro mũtũrĩre-inĩ witũ wa thutha. Bwana atukuzwe. Mũtungati nĩ akũrokete gũkũ, na ndinaheana ngeithi gĩthũngũ tondũ nĩ akũmageithĩtie, no aingĩ anyu mũtigũgĩũkĩte, amũkĩrai ngeithi ciake. Bwana asifiwe. Nĩ twathomerwo maandĩko, ndikũmũikaria, ndirauga ũguo nĩgetha ndĩgwatie atĩ ndĩmũikarie, no nĩ twathomerwo maandĩko wega na twamaigua. Nĩ maandĩko tũĩ thĩinĩ wa mbuku ya Kĩambĩrĩria 26, na ũngĩthoma kuma harĩa 1 no wone Ngai akĩaria na Isaka na akĩmwĩra wĩikare gũkũ tondũ gũkũ nĩkuo ngũkũrathimĩra. Mwathani arogocwo. No andũ arĩa marigicĩirie itũũra rĩu, Afilisti matiakenagio ni Isaka, na korwo nĩ waithikĩrĩria wega tũgĩthoma no ũigue ona nĩ mathikĩte ithima iria cienjetwo nĩ ndungata cia Ibrahimu hĩndĩ ĩrĩa arĩ muoyo. Nĩ macithikĩte tondũ matiendaga ũndũ ũkonainie na andũ acio, nĩ mendaga kũhũrana nao nĩ tondũ hihi wa roho wa wũiru. Na rĩrĩa Isaka acokire agĩkora ithima nĩ cithikĩtwo, akĩanjia gũcithikũria. Mwathani arogocwo. Ndĩragoca Ngai nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ agũtithikũrĩria ithima iria ithikĩtwo nĩ ngoma, nĩgetha tũhote gũtungata Ngai wega. Bwana atukuzwe. Rĩu koguo rĩrĩa Isaka akorire nĩ thike, ndatindire akĩũrania nao no ũrathikire.
na mwathikire ciake. Na in fact itora reu matũraga ria hakanete na desert tumitaga atia na Gikuyu, werũ, kũndũ gũtarĩ maĩ. Nĩ mũĩ werũ ndũrĩ maĩ, ona mbura kuoneka werũ-inĩ akoragwo arĩ thĩna mũnene mũno. No hau twathomerwo kuma 12 kiugo kiauga atĩ Isaka akĩhanda ona kwarĩ na ng'aragu. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa ahandire, tondũ ndacũthagĩrĩria kĩmera, acũthagĩrĩria Ngai ũrĩa weranĩire ciĩranĩro, na ũrĩa oĩ nĩ ahingagia, akĩgetha maita igana rĩmwe. Bwana asifiwe sana. Na koguo rona ithuĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũhanda ona rĩrĩa maũndũ mataraikara ũrĩa tũrenda. Ona twacũthĩrĩria tuone gũtirĩ na conditions ingĩtũma kĩrĩa tũrahanda kĩmere, tũkwĩhoka Ngai mwĩranĩri wa ciĩranĩro, nĩ tondũ ĩyo nĩyo thimu itũ. Mwathani arogocwo. Ngai ũrĩa watwĩrĩire ciĩranĩro nĩ agũcihingia twatĩkĩra gwathĩka. Na koguo Isaka agĩthikũria ithima, agĩcithikũria na agĩthiĩ ona mbere. Na rĩrĩa athire na mbere na gũtherema, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra nĩ athire ona mbere na gũtherema, ng'ombe ciake ikĩingĩha, mbũri ciake ikĩingĩha, magetha makĩingĩha. Athiĩ na mbere ũguo na gũtherema, Afilisti makĩigua ũiru na makĩona mũndũ ũyũ nĩ atũkĩririe hinya. Koguo Abimeleku nĩwe warĩ mũnene wao, agĩthiĩ akĩmwĩra, rĩu no nginya wehere gatagatĩ-inĩ gaitũ, tondũ nĩ ũgĩire na hinya mũno, no nginya ũtweherere. Isaka tondũ aihũrĩtwo nĩ roho wa Ngai ndakararanirie nake. Ũrĩa ekire, okĩrire na agĩthiĩ hau mbere. Mwathani agocwo. Na nĩguo athire Gerari, na rĩrĩa aikarĩte kũu, ndungata ciake ikĩenja gĩthima. Cienja gĩthima, o Afilisti aya ningĩ makĩmauma thutha na makĩnegenanĩria gĩthima kĩrĩa na ndungata cia Isaka. Nake Isaka kũihũrwo, ta rora mũndũ kũihũrwo nĩ thayũ wa Ngai, rora mũndũ kũihũrwo nĩ wega wa Ngai, akĩeherera gĩthima kĩrĩa. Bwana asifiwe sana. Akĩeherera, agĩgĩta atĩa? Eseku. Agĩkĩeherera na agĩthiĩ hau mbere, tondũ nĩoĩ Ngai ũrĩa atungataga nĩ Ngai waramagia mĩhaka. Bwana asifiwe. Athiĩ hau mbere, makĩenja kĩngĩ. Afilisti arĩa makĩwoka makiuga na gĩkĩ no gitu. Isaka ndakararanirie nao, akĩeherera na agĩgĩtua Sitina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa athire hau hangĩ, agĩthiathia, akĩenja kĩngĩ kĩrĩa matanegenanĩirie. Mwathani arogocwo. Na agĩgĩta Rehoboth. Ona ithuĩ no tũrĩkinya Rehoboth. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ wĩra-inĩ waku ũtindĩkĩtwo nginya ha. Ndiũĩ biacara-inĩ yaku ũtindĩkĩtwo nginya wĩ hakuhĩ kuoya moko igũrũ. Ndĩrenda gũkwĩra, Jehova ũrĩa warĩ na Isaka, ũrĩa wamũhotithirie kũvakamu maũndũ macio mothe, na agĩthiĩ nginya akĩenja gĩthima kĩrĩa gĩtakararanĩirio, arĩ o hamwe nawe angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũmwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Na agĩthiĩ na mbere, kiugo kĩa Ngai gĩkauga, ũngĩthoma rĩu ũrĩkĩrĩrie kĩambĩrĩria ĩyo 26, ũthome rĩu nginya mũthia, nĩ ũkuona Isaka athirio na mbere na kũrathimwo, agĩthiĩ na mbere na gũtheremio, nginya Abimeleku makĩoyana magĩthiĩ kũrĩ we. Mathiĩ kũrĩ we makĩmwĩra, rĩu nĩ tuonire nĩ ũtheremire mũno, Ngai nĩ akwaramirie mũno, rĩu tũrenda atĩrĩrĩ, twandĩkanĩre atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũgatũkĩrĩra. Bwana asifiwe sana. O ũthiũ-inĩ wa thũ, Jehova akaharĩrĩria metha. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Koguo gũtigĩra kwĩ maũndũ tũrĩ Akristiano, nĩgetha Jesu onekane thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, kũrĩ o maũndũ tũrĩtiga nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Mwathani arogocwo. Kũrĩ maũndũ tũrĩeherera onokorwo nĩ moteithio kũrĩ ithuĩ, tondũ Ngai nĩoĩ kĩrĩa gĩtwagĩrĩire hau mbere. Mwathani arogocwo. Koguo tũtikũgiginyana na thũ, no rĩrĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ tũrĩbatara kũria ũgĩ kuma kwĩ Ngai. Ũrie Ngai, ndwĩrĩre gĩkĩ, tondũ okorwo nĩ agũkũhe rũtha. Ũngĩririkana Daudi rĩrĩa maingatirwo nĩ Afilisti na makĩrwo mehere gatagatĩ-inĩ kao tondũ nĩ metigagĩrwo, rĩrĩa mathire magĩkora Amaleki nĩ moire atumia ao na mataha kĩndũ gĩothe marĩ nakĩo. Kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ, Daudi he inquired of the Lord.
nũmĩrĩre thũ icio. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai, we need to inquire from the Lord. Ndũe mbara ĩno kana Mwathani ũrenda atĩa. Nĩ wega kũria Ngai akũhe ũũgĩ nĩgetha ũmenye kũrĩa kũrabatara kũrũo na kũrĩa kũrabatara gũtigĩra Ngai arũe mbara arĩwe. Bwana asifiwe sana. Koguo Abimeleku agĩikũrũka na magĩthiĩ makĩandĩkanĩra atĩ ndirĩ hĩndĩ ngamũhũra tondũ Jehova niwe ũtuĩte itua kũndathima. Koguo na ithuĩ twarathimwo tũtirĩtinda tũkĩrũa na arĩa maratũkagĩrĩra, nĩ tondũ Jehova we mwene niwe ũharĩrĩirie metha o ũthiũ-inĩ wa thũ citũ. Tũrĩtiganaga nao na tũkamarathima tondũ kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ ĩkĩrĩkĩrĩria atĩ rĩrĩa Isaka amonire akĩmathĩnjĩra na magĩcelebrate. Mwathani arogocwo. Ona ithuĩ no tũrĩtaga thũ citũ arĩa matũhinyagĩrĩria kũrĩa tũratũra nĩgetha ithima iria ithikĩtwo thĩinĩ witũ, angĩkorwo nĩ gĩthima gĩa kwĩrũĩrĩra gĩthikĩtwo, Jehova agĩthikũrie nĩgetha ũtigagĩre Ngai mbara. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo nĩ gĩthima gĩa kwaga thayũ gĩthikĩtwo thĩinĩ waku, Jehova akĩe wĩtĩkĩrie tu Mwathani akĩenje rĩngĩ nĩgetha ũihũrwo nĩ thayũ. Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo gĩthima kĩa wendo nĩ gĩthikĩtwo thĩinĩ waku nĩ tondũ wa kwĩyũragĩria, nĩ tondũ wa rũthũũro, ĩra Mwathani thikũria Jehova nĩgetha ũndũagĩrĩre mbara. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani atũthikũrĩrie ithima nĩgetha tũikare kũringana na ũrĩa arenda. Nakĩo kiugo kĩu kĩngĩ twathomerwo thĩinĩ wa Johana 4, nĩ tũĩ nĩ rũgano rwa mũtumia ũyũ Mũsamaria, mũtumia wa karaga mũtũrĩre ũtarĩ mwega, na koguo mũtumia ũyũ nĩ agĩthiĩte gũtaha maĩ, na kiugo kĩa Ngai kiugaga athiĩte mathaa-inĩ ma mĩaraho. Mathaa maya nĩ amenyaga ti andũ aingĩ mangĩkorwo gĩthima-inĩ kana nĩ gũgũkorwo kwĩna safety, tondũ nĩ mũtumia wakĩoga thuri ene na agaikara nao nyũmba. Koguo ndigwĩciria nĩ arĩ na ngumo njega na hihi arĩ wanted na kũunja. Koguo no nginya angĩathire mathaa marĩa atangĩonekire, atangĩagĩire na thĩna. Na rĩrĩa athire gũtaha maĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ agĩcemania na Jesu gĩthima-inĩ. Mwathani arogocwo. Gĩthima nĩ a point of contact. No ũcemanie na Mwathani Jesu ũngĩtĩkĩra thĩinĩ waku gũtherũkage maĩ me muoyo. Tondũ ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 4, ũngĩthoma mũhari wa 4, Jesu akĩra mũtumia ũcio Mũsamaria rĩrĩa mũhoire maĩ, na mũtumia magĩgĩkararania akĩmwĩra, wewe Mũyahudi na niĩ ndĩ Mũsamaria, na Ayahudi na Samaria matihoyanaga maĩ. Koguo Jesu akĩmwĩra, ũngĩmenya ũrĩa ũragũhoya maĩ niwe ũngĩmũhoya maĩ ma muoyo. Bwana asifiwe sana. Koguo mũtumia ũyũ rĩrĩa athikĩrĩirie Jesu, na Jesu akĩanjia kũmwĩra we maũndũ, na akĩmwĩra rĩrĩa amũririe, hihi wahota gũkorwo we wĩ mũnabii ũrĩa twerirwo nĩ agoka. Jesu akĩmwĩra, thiĩ ũnjĩtĩre mũthuriguo nĩgetha hihi ndĩkĩmũhe ũhoro wĩ wothe. Nake mũtumia akĩmwĩra, ndirĩ na mũthuri. Jesu akĩmwĩra, ũrĩa wĩ nake nyũmba ona rĩu ti waku. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũyũ ũkĩgegia mũtumia, na rĩu akĩamũkĩra maĩ ma muoyo thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. Rĩrĩa mamũkĩrire agĩtigania njagi ya mũtũngi na agĩteng'era. Twamenyana na Jesu wega, tũrĩtigaga marĩa tũkuanĩtie tũgateng'era tũkamerĩra Kristo. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩkuanagia rĩngĩ. Mũtumia akĩriganĩrwo kwĩ mũndũ agũtigĩte hihi ũkwendaga kũrugĩrwo, agĩteng'era itũũra-inĩ rĩa Samaria akĩmera, ũkai mũkone mũndũ wanjĩra maũndũ mothe marĩa niĩ ndaneka nĩ angĩtuĩka nĩwe Kristo. Bwana tusaidie sana. Maũndũ marĩa tũtitikanĩtie nĩ tũkũmatiga rĩrĩa tũrĩtĩkĩra gũcemania na Kristo wega, nĩgetha nake twacemania nake atũrũĩrĩre mbara na atũtoranĩrie. Bwana asifiwe. Nĩ tondũ gĩthima, ngwĩraga andũ a rũcinĩ atĩ gĩthima to maĩ tu, it is a point of contact. Onake Isaac o ũyũ twaria ũhoro wake agĩthiĩ gwetherwo mũtumia. Ibrahimu erire ngombo ciake iria ciathiaga kũgĩrĩra Isaka mũtumia atĩ mũirĩtu ũrĩa ũrĩmũhera mahiũ manyu maĩ ũcio nĩwe. Bwana asifiwe. So a well
is a point of contact. Na no ucemanie na kirathimo giaku. Mutumia uyu Mũsamaria agicemania na Jesu hari agithima-ini, muturire wake ukigaruruka. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Koguo twetikiria Mwathani arũe mbara citu, twetikiria Mwathani ahurane maundu maria tutangihota, ona maria tungihota rimwe nituragie Ngai ni urenda ndũe mbara ino, tondu Ngai ni ari icokio. Na angikorwo ndarenda ugiginyanire kaundu kau urenda kugiginyanira, tondu Isaac ithima ici ciarĩ na faida nene muno, na thĩinĩ wa Gerari gĩthima kĩarĩ kĩa bata tondu kwarĩ na thĩna wa maĩ. Koguo nginya kũrĩ andũ maigĩrĩire ithima ciao mahiga nĩgetha aici matigoke kũiya maĩ. No imagine kĩarĩ na bata muno mũtũrĩre-inĩ wake, na nĩ angĩarũire. In fact, it was a crime gũthikĩra mũndũ gĩthima, tondu kũu nĩkuo marutaga maĩ ma kũnyua. No Isaac agĩthura mbara ĩrũo nĩ Ngai. Nĩ ciaranĩro cigana Ngai akwĩrĩire, no nĩ ũcibrokete na ũndũ wa kwĩrũagĩrĩra mbara. Nĩ maũndũ maigana maku marũgamĩte tondu nĩ ũregete Ngai arũe mbara. Na rĩmwe kũrũĩrĩrwo ti mũthako, tondu imagine rĩu nĩ atigana na iria cienjetwo nĩ ithe na agĩciĩtwo marĩtwa marĩa ithe aciĩtĩte, na athiĩ nenja gĩthima gĩake kĩarũĩrĩrwo nĩ andũ aya, agĩtiga athiĩ hangĩ. Koguo ũhoro wa gwĩtĩkĩra Ngai arũe no kũrĩ na gũkirĩrĩria. Mwathani arogocwo. Na gũkirĩrĩria gũkũ-rĩ gũkĩgucĩrĩria Abimeleku, tondu Ngai athire na mbere na kũmũrathima na kũmwaramia. Na Abimeleku akĩmwĩra no nginya twandĩkanĩre, tondu tutikenda ũtũkĩrĩre, nĩ ũrathimirwo mũno. Tarora o ũthiũ-inĩ wa thũ Ngai akĩambararia Isaac, tondu Ngai ekwĩranĩra ndericũkagwo. Ngai ekwĩranĩra nĩoĩ gũthondeka njĩra, nĩenjaga ithima nginya kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũtarĩ njũĩ. Mwathani arogocwo. Mwathani ũcio wathondekeire Isiraeli njĩra thĩinĩ wa Red Sea arĩ ona hinya wa gũgũthondekera njĩra maũndũ-inĩ macio maroneka ta makũhuhũkanĩtie. Rĩrĩa Jesu etirwo nĩ arutwo ake na rĩrĩa mathiaga gũkĩgĩa na kĩhuhũkanio iria-inĩ, kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩ arutwo ake makĩmũria, kaĩ ũtaramaka atĩ nĩ tũrathira? Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa Jesu athire kĩhuhũkanio kĩrũgame nĩguo gĩekire. Tamenya Ngai ũcio no ahote gwatha ihuhũkanio ciĩ mũtũrĩre-inĩ waku na acirũgamie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutikwĩrũĩrĩra ona maũndũ mamwe mena faida kũrĩ ithuĩ, nĩ tũrĩ matiga nĩgetha tũreke Ngai arũe mbara. Maũndũ mamwe hihi tũrona nĩmo mangĩtũteithia, nĩ tũtiganei namo, tũreke Jehova atuonererie njĩra ĩrĩa yo, na tweka ũguo irathimo cia Ngai gũtirĩ hĩndĩ itarĩtumaga thutha. Kwagĩa na moritũ kũu nja, we ũgatuĩka gĩthima kĩratherũka maĩ, ũkariganĩrwo nĩ marĩa mothe andũ makuanĩtie, na ũkamera nĩ kũrĩ na Ngai wĩkaga tondu nĩ agwĩtĩkĩire. Bwana asifiwe. Rora Isaac ndetanire, ndathire gwĩta Abimeleku, ũkaire umuone ũrĩa Ngai anjĩkĩte, nĩo meyoneire ũrĩa Ngai arĩka. Koguo nĩgetha Ngai aremetha ũthiũ-inĩ wa thũ citũ nĩ tũmwĩtĩkĩrie. Ithima icio ithikĩtwo nĩ maũndũ maingĩ, ithikĩtwo nĩ njukũ, ithikĩtwo nĩ maheni, ithikĩtwo nĩ kwaga kwĩhokeka, ona igathikwo nĩ kũrĩa icunjĩ cia Ngai cia ikũmi. Twĩrwo nĩ Ngai tũmũhe kanya atungatĩre mĩtũrĩre itũ. Mwathani arogocwo. Na gũtungata Ngai ndigwĩciria mũndũ nwerire. Ndanathikĩrĩria andũ aingĩ makiuga gũtungata rĩmwe nĩ kũritũhaga, no mũico wa maũndũ mothe mũndũ nĩ augaga nĩ kaba gũtũra kwa Ngai, tondu ndũngĩĩrira. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩĩhokeka na mathaa ma Ngai acoke atuĩke mũrĩanĩri ng'ũrũ. He is not unjust. Nĩ mwĩhokeku na atũraga tene na tene. Nĩ tũrũgamei. Thayũ ta waku, thayũ ta waku, tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku.
thayũ tawa he wendo tawaku he wendo tawaku tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku he wendo tawa ndeithia gũgwĩtĩkia ndeithia gũgwĩtĩkia tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku we ndeithia gũgwĩtĩkia ndeithia gũgwĩtĩkia tondũ wa hinya waku na tha cia ngoro yaku we ndeithia gũgwĩtĩkia. Nĩ twagũtĩĩa Ngai, thengio nĩ kiugo gĩaku Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ waranĩria na ngoro citũ mũthamaki mwega, na rĩu twakũhoya Jehova rũmĩrĩre kiugo gĩaku na nĩgetha ũkĩhingie thĩinĩ wa ngoro citũ. Nĩ twagũthaitha tũgĩthiĩ kwambĩrĩria kiumia kĩerũ Mwathani ambaranĩria na ithuĩ, tũteithie gũtiganĩria maũndũ na nĩgetha tũgocithie rĩtwa rĩaku Ngai. Maũndũ marĩa maratũgĩtĩra hinya mawĩra-inĩ maitũ na biacara-inĩ citũ Ngai, tũteithie gũkũnengera nĩ tondũ nĩũĩ kũrũa mbara mũthamaki mwega. We mũrũi mbara wa magegania Mwathani, we ũtũrũagĩrĩra na ũgatwĩta makĩria ya atoria. Nĩwe twakwĩhokera mĩtũrĩre itũ Ngai, kũrĩa thũ ĩtũhinyĩrĩirie gatũthikĩra ithima. Twahoya Mwathani ũcie na nĩgetha ũgĩe na kanya thĩinĩ wa ngoro citũ. Ithuĩ aya Ngai tweneana na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũtũtungate na ũtũtongorie thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, kũgĩe na thayũ thĩinĩ wa mawĩra maitũ, kũgĩe na thayũ. Twaingĩra kũndũ gũtarĩ thayũ tũkawaria, nawe ũkonekana ũkambarara Ngai. Twagũtĩĩa na twakwambararia nĩ tondũ ũrĩ mwega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya. Ngai wa moya kũrathime na ithuĩ tũnyite kĩrĩa twa o mũndũ aheo, to tũnyitaga differently. Hallelujah. Kĩu wanyita reke gĩgũtongorie wiki ĩno yothe tũrathiĩ. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũina ibungo igĩrĩ tu nĩgetha tũkindĩre ũhoro ũcio. Namba 295 new, 230 old. 295 new, tũkĩre na igũrũ. Ngũmwĩra na maitarĩ na nganja, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩethagathage. Tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthi, nawe ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio. Rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwĩthũkie ngũmwĩra na ma, hĩndĩ yaigaya kagaya ruo, arĩa atheru makĩgaya muoyo, na thũmbĩ yo nene ta kabutha. Ndũgathikĩrĩrie waigua kĩũrio, rũgendo rũrũ rũgakinya rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwathani twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kahinda kau gatũhe Mwathani mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩ hinya Mwathani.
twahoya mwathani wikarani na ithuĩ wiki ĩno yothe ĩgũka mwathani na twatuĩka gũcemania Sunday no tũkagoca rĩtwa rĩaku na tũrĩtĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho wega tu Jesũ Kristo na endani wake na ngwatanĩro ya mũtheru cikiza na iko ciothe amen. Praise team ni mũgũtũhe rwĩmbo rwa kuma Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ ngumo na ũgociro gũcokerera baba ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo ngumo na ũgociro gũcokerera baba ngumo na ũgociro gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao ngumo na ũgociro manyita mwathani na makĩmũraga mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkia